O mwaka tariki 13 mweri wa Keri ukoragwo ari muthenya wa mwanya wa guthomithia muingi bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri, muthi uria warugurire mwaka wa 2001 tariki 1 mbere ya gukungwira muthi wa aria mendaine Valentine's Day. Gũkũ bũrũri-inĩ igongona rĩrĩ rĩtabanirio kaunti-inĩ ya Migori, kũrĩa maabitha honge itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ mekinyirie na kũrĩa macakaĩte kuongerereka kwa namba nene ya andũ ethĩ arĩa marorana kĩmwĩrĩ hatarĩ kũhũthĩra mĩbira ĩno, ũndũ ũrĩa ũmaigĩte hatĩka-inĩ ya kũnyita virus ya mũrimũ wa HIV na ũrĩa ũkũrĩrwo maitho nĩ ũgwati wa kwaga ndawa cia kũhũrana na marũrũ maguo thutha wa bũrũri wa Amerika kweheria ũteithio ũrĩa wagunaga bũrũri ũyũ na tabarĩra ici. Ona kũrĩ ũũ, anyiti itemi aya nĩmaikĩte rĩtana kũrĩ thirikari kwehereria mĩbira ĩno magoti nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakinyĩra andũ aingĩ na njĩra hũthũ o ũrĩa kwahotekeka. Jambo la pili, tungependa serikali ipunguze ama iondoe kabisa tax ambayo ni riba ambayo wameweka kwa condom, ili zile free tunaita social marketed condom zikuwe affordable, zikuwe bei ya chini. Ona kũrĩ ũũ, njĩra ingĩ itonekete kũhĩmbĩrio nĩ andũ aingĩ nĩ ũhũthĩri wa mĩbira ya airĩtu, kũrĩa ũthuthuria wonanĩtie atĩ onayo nĩ ĩragirĩrĩria kũgwatania mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ giragĩrĩria nginya unwanted pregnancies. Ũngĩkorwo ndũ ready to bring a project, tondũ mwana nĩ project, you can use it. Na to athuri tu mangĩhũthĩra condoms, there are even female condoms, koguo no mũteithanie. To nginya weterere mũndũrũme akũria atĩrĩrĩ tutumie CD, aca onawe no ukorwo ho kumwira atiriri, kwanza wacha tutumie CD tondu hihi mutioyaine na mundu ucio kana ni uretigira mundu ucio na ni uretigira kugia na murimu fulani. Gicunjĩ kinene kia airitu ni kiria kireganaga na mibira ino makiuga eno ritu kuhuthira. Tweta youth tugakena muno tondu condoms ni cituteithagia muno na ni citeithagia tutikakorwo na mirimu ta HIV kana STIs. Tũgũbanga ũciari twĩgiragĩrĩria amu nĩ nginya nginya mĩrimũ mĩingĩ ta STIs, nĩ both sided. To nginya eterere mũthuri akũrehere mũbira, ona we mwĩrĩtu no wĩbange kwĩ mĩbira ya airĩtu no wĩbange nayo. Maya magĩthiaga na mbere, andũ ethĩ nĩ morĩtie thirikari na makĩria ministry ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra ithenya rĩrĩa rĩanyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Amerika nĩ rĩakĩrĩrwo gũtigĩrĩra kwĩna mĩbira ya kũigana thibitarĩ-inĩ oro hamwe na ceceni-inĩ cia mũingĩ. Tunahimiza sana ile tunaita total market approach, ambapo tunasema ya kwamba kama hiyo free condom itakuwa kwa wale hawezi afford wataweza kupata hiyo condom ya free. Ngirifotere Noro TV, Njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.